Mujikonde goka enera ni goka ene kore onideye. Mujikonde goka enera ni goka ene kore onideye. Mujikondire maga enare ni oneawa enamogeni waide. Mujikondire maga enare ni. Urerorera KMTV Itahiro ria Ndeto. Kwa karekerio onoko ruracio-inĩ tũraracia thikũ ici nĩ ũthoni wa gũkĩrania rĩ andũ ũiguaga ĩkiuga atĩrĩrĩ kaba mũracio ũmũtatĩra ũguo ũmũtatĩra nĩ atwaraga indo mwana ũyũ warega kũnjiara rĩ aona mũndũrũme mwenzake rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ niĩ onangĩ tũgĩciara na nyina ndiahetwo rũtha rwa kũmũciara nĩ ithe wa mũirĩtu ndiathiĩte rũracio-inĩ rwakwa ngĩtwara indo rĩ ngatwara thenge ya gwĩtĩkĩrio kana ya gwĩtĩkĩrio kũhocagia ngo he mũtumia garĩa tũkomaga na mũtumia wakwa nyũmba ya gũtirĩ raũ ndwarĩte gũtirĩ kabuti ndwarĩte gũtirĩ rũhiũ rwa njora ndwarĩte mũcibi wakwa ũrĩa ndohirwo ndarua rĩ ndiohoretwo kana ndiohorirwo nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na thenge ndoho ndiohoretwo ya gwĩtĩkĩria gũkoma na mũirĩtu ũrĩ na ndakoma nake na twagĩa mwana rĩ ũcio ti mwana twagĩa nĩ mũndũ twagĩa tondũ agĩkorwo nake nĩ ekũremwo nĩ kũnjiara rĩ ona hinya wa kũnjiara ekũruta kũ agĩkorwo niĩ ndihetwo hinya wa kũmũrutĩra magongona nĩ mũhĩrĩga wa nyina kũrĩa imĩte ndiũĩ kana nĩ tũranyitana na thegetho ĩno nĩ nene mũno ĩno ya ngwatĩro tondũ nĩ ũrakora ona hena mũirĩtu ũngĩ ũranjũrĩtie nĩ ũrakora atĩrĩrĩ thikũ ici rĩ aciari aingĩ arĩa matũciarĩte rika rĩakwa na tũtigũthiathia hau mbere atĩ ndaugire nyambe thomithie ciana nĩ ngara kũrĩ ũrakora thĩinĩ wa gatiribũ kau rĩ etereire gũkaracia rĩ nĩ aciarire mwana nĩ mathire makiuga agĩciara mwana na mũirĩtu ũyũ tondũ thĩinĩ wa rũgũrani ũcio rĩngĩ manyitithanĩtio hagĩe haro ũgakora mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ nĩ na mĩgambo ndĩgeka atĩa ndĩkagũra na mũirĩtu agacoka kwao mũirĩtu acoka kwao rĩ aya nĩ mokĩte makauga onokorwo mokĩte moko matheri nĩ makinyire na nĩ kwarugirwo irio kana gũkĩrugwo cai mahiga marĩa matatũ ma riko rĩ nĩ mohire ũthoni makiuga nĩ marĩo na maithe marĩa marĩ kũu mũirĩtu akaima kũu mwana akagarũrwo rĩtwa rĩ agatuo ithe kana agatuo nyina wao akona mũthuri ũngĩ akahika mũthuri ũrĩa agatuĩka atĩrĩrĩ tondũ mũthuri ũrĩa nĩ akĩrĩ na indo kana nĩ agĩikarĩte wega nĩ maiguithania rĩu nĩ atwarwo kwĩ mũhĩrĩga ũrĩa magũranaga mũthuri ũyũ rĩ akagĩa kana agebanga goka karaciria mũirĩtu ũrĩ rũracio rũrũ rũkĩrehwo rĩ ũkaigua gũtirĩ kĩagararu kĩronekana no mũthuri ũyũ nĩ arĩo nĩ rũracio rũrĩkũ nĩ arĩo nĩ rũracio rũrũ wenjera wega ũgakora atĩrĩrĩ arĩo nĩ rũracio rũrũ tondũ endetie mũirĩtu wake kũrĩa arũme aigana tondũ nĩ mabatiĩ kweheria kĩhiko agĩkorwo nĩ mokĩte na cukari ũkĩrugwo gũkũ kana magĩtiga ciringi 500 matowete cia mũthuri ũrĩa mabatiĩ kĩhiko kĩu gĩkĩeherio macokie indo irĩkũ na mũirĩtu ũyũ orage kĩhiko kĩa mũrũme kũrĩa rĩ na atanoraga rĩ ona gũkũ aracĩrio ũguo rĩ kĩrĩa kĩamũrutire kũrĩa no gĩkamũruta agĩkorwo ena mwana wa kũndũ kũrĩkũ kũu ahikĩte tondũ muma wa mwana wa mbere ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ akorwo na rĩtwa rĩa nda mwana na rĩtwa rĩa nda muma ũcio ũkinyanagĩrio aciarwo karũrĩra karengwo agĩkorwo aratuĩtwo Wanyoike rĩtwa rĩa nda rĩa kũu na rũrĩa rwarengwo na thakame yaitĩka rĩtwa rĩu rĩgakinya gũcenjio no nginya hagaitĩka thaka nĩkĩo ndoiga hatarĩ mũgĩkũyũ hatirĩ magongo tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ atugurĩrwo nĩ njĩra mũgĩkũyũ nĩ akorwo na njĩra ciake cia gwĩka atĩa cia kumĩra ciana icio ũraigua atĩ ta rĩu hena mwanake na haha gatũndũ ũranyitĩtwo nĩ mbũgĩ kana ngoma cia kwao araumagĩrĩra mũndũ akamũraga twenjera to gwitũ no gatũndũ tũrakorire mwanake ũcio ũragĩte andũ ana twenjera kĩrĩa tũrakora mwanake ũcio rĩ nĩ wa kũhikwo nake mwanake ũyũ rĩ gũkũ mahikĩte rĩ gũkũ nyina ahikĩte rĩ kwĩ mũgambo gũtikanahikio
muiritu wina kana gaka na mugamba ucio ni wohete itoka ciao cia mucii ukaiga atiriri ati gutikanagia gitoka gikaima nja yuke kirangire gwitu tondu kiria kiaimite nja gigoka kurangira gwitu giatigire kioragana na giatigire gieka undu ngero nene igithukia mucii wi igithukia na gituthukirie itura ritwa ritu itura riu ni tugikora ati mwanake ucio ari wa kuhikwo nake wa mbere mugambo wa mbere ati guku gutihikagio muiritu wina kana gaka tutihikagia muiritu wina gatoka na tuo tutoka twitu ri tutiururagio uguo thini wa muhiriga ucio muthuri wanaciara mwana wa kahi agatiga haro-ini ya gute itoka cia na nikio gaka goka gacokera kiria giatumite kirumi giki atia gitigwo mwana uyu korwo ni mendaga kuhorereri nikio ndakwira ni nduriri twi nduriri indirect ona waigwe kugiuga ati ndukanahikie nduriri gikuyu-ini ni nduriri ikuo tondu itiikaga magongona tondu mugambo ta ucio ni ungioragirwo mwana uyu ni angiatuithanirio kuria aciaritwo ni angioragirwo ritwa ria kuu acoke muthuri uyu amuciare na mburi uhikitie nyi tono mugambo uria mangieheririe tondu ningi ti mutino kuhikia muiritu wina kana gaka hi kwanyu kwina mugambo tondu ni ukoraga maithe manyu ni monaga ati guku aria maraciarwo maciaragwo aturi maciaragwo arĩithia na no twende tuciarirwo muini makamenya atiriri kigo wa kahariri kahĩ kanini niwe tuguthuga niwe ũgũka ũkũrĩte magĩthaithaga Ngai ndatuo kigo tiwe warĩ mũndũ mũgo harĩa thutha tiwe wa tũheaga ũhoro ũyũ niwe tuguthuga tiwe wendete ciana ciothe ciokaga kũrĩa rĩ ũyũ niwe tuguthuga tũmũrere akũre tumuigire mutumia wake ati mutumia wake agathii akome na Wanyoike ucio uinaga niguo athii akoma na Wanyoike ucio uinaga ri acoke mahitanie undu matakaiguithania no mwana uria ugaciarwo ni muka wake gori agatuo kwa nyina atuo kwa nyina ri kigo ni agacemania na muiritu ucio amurehe mu arehwo mucii ri arute magongona maria marutagwo te to ni talent iyo turenda ugi uria mwana ucio kana guo kundu kuya kiheo ni kiheo maithe maitu ni matapaga talent gutapuka na kuya spiritually iyo ni bara spiritually ati oka guku ri nduri wathie muci ugakora mwana wa kuikwo nake niwe wendetwo ukira aria maciaritwo guku na nimamenyaga atiri mwana uyu no agaciara ritwa ria guku uguo ugi uria arehe guku ri ni ugutherema no tondu gutire magongona marutagwo ri mwana uria ringi na kwina migambo yo ithiite nyitanite uria wakora mutumia waku uria kwanyu kuhana ucio mwaringithanio nake wairingi na waithiurura ona ko niguo kuha tondu gikuyu-ini gutire mutino na gutire gwikona ni thayu mwirimu Munjiru thayu aikia ya maumire thiini wa ihiko ciao ri na ihiko ici ona ndigwiciria riu ngwiciria ni tumite thiini wa uthoni wa mukiranio na wa thugo iguo na ndiuretwo atia tondu ni agucemaniria Githurai makuga mayo kama kanyitana wa thiko ici uretwo parental blessings hau airetu aya tondu ni monana ni athi kwa mwanake ni agituga noko magitugira guku gicukana no wega ni arigithatha maikara miaka 2 miaka 3 macoka maikaniria mateke auma ri ikinya ria mbere ni gucenjia mwana ritwa ni undu wa marakara maitha wa mwana nake mwana uyu ri kuria ciaritwo na ithe wa mwana kwao matiruragia ciana na ciana ciaona gucenjia maritwa maticenjagio nake uyu ni acenjia Gikuyu ri mwana ni acenjagio ritwa na turi o hau ri utwire atiriri ni iguaga ati ritwa ni mbukio gutirireka atia itakuria mwana ritwa ni mbukio Gikuyu-ini ka ritwa ni ri hinya wario ni thayu ngwihoka no tuthiite o wega ngwihoka ta riu ithe ni njokerio ringi ndaiga njitagwo Mongai na muthuri wetagwo Kirige na mwana atuagwo agatuika niguo
rĩngĩ nĩ gũkora rĩngĩ rĩtwa rĩakwa Mũngai kumana harĩa thutha rĩarĩ na mbara kana rĩngĩ rĩarĩ na kĩrumi, na kwa gũkorwo rĩngĩ Mũngai ũyũ nĩ avurugĩte ithe kana makarehanĩra gĩthĩna, koguo nĩ gũkora mbara ĩrĩa ya Mũngai na ithe rĩu gũkorwo na harĩa thutha no ĩkũmũbuata o mwana atuagwo agatuĩka, na ngwĩhoka ũguo ũrakora rĩngĩ mũirĩtu nĩ kũhika kamũiste ũyũ mũthuri ti Kĩringa igetwo parental blessings, mũirĩtu nĩ ekũhika agoka tũgaikarania rĩngĩ mweri ũmwe ĩrĩ kana ona mĩaka ĩrĩ tũgacoka tũgatigana. Nĩtwambaga kũrora atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kũmenya gwitũ Njirũ rĩ, rĩngĩ ndahikia mũirĩtu twacemanĩria gũkũ Nairobi, mũirĩtu ũyũ ndoĩ nginya kĩrĩra, ndoĩ nginya mũhĩrĩga wao, koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa niĩ ndĩrahikania tondũ araima kwao oke kũrĩ niĩ, na akiuma kwao oke kũrĩ niĩ rĩ, nĩ batairwo gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ kwao rĩ maikaraga atĩa, mũirĩtu ũyũ rĩ ena aciari, tondũ nĩ tũragĩkora ciana nyingĩ irereirwo children's home, rĩngĩ nĩ ũkoya mũirĩtu rĩngĩ arereirwo children's home ndarĩ aciari, na ũkore bado no ndũrĩrĩ, rĩngĩ ũkore kwanyu kwarĩ ona kĩrumi mũtikanagũrane na ndũrĩ, koguo mũgũtũra mbara, nĩ ũgũkora rĩngĩ na mũtigũikarania matukũ maingĩ, no wega kaba gũtigana tondũ nĩ ũkoragwo na angĩ nĩ kũragana maroragana, rĩngĩ nawe ũgoka ũkahũrwo mob kana ũgatũra njĩra matukũ mothe. Rĩu niĩ ngwĩhoka nĩ wega anake na airĩtu mũndũ kwĩmenya na gũcoka na mũciĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, akoria aciari ake niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ niĩ ndĩ Njirũ rĩ nĩ twagũranaga na ethaga, ahota gũkora rĩngĩ kwarĩ na kĩrumi tũtikanagũrane na etha, na tondũ twagũrana rĩ harĩ na kĩrumi na harĩa thutha rĩ, nĩma andũ erĩ mendaine matigithũkanagio, no tweherie kĩrumi kĩrĩa kana mũgambo ũrĩa nĩguo tũtuĩke nĩ tũgũikarania, na tweheretie mũgambo ũrĩa nĩ tũgũikarania na thayũ. Koguo bata mũnene mũno makĩria rĩ nĩ kwĩmenya na gũcoka na mũciĩ na kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari, tondũ ndigũthiĩ njoe mũirĩtu wene aciari matoĩ, tondũ ũcio nĩ ũici. Njikare nake mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ndĩkenagia nake, ndĩmũhe mwana ndĩmũtue maitũ kana awa, coke ũkore nĩ ũndũ wa kwaga kĩrathimo kĩrĩa rĩ nda waste mĩaka yakwa ĩrĩ kana ĩtatũ na mũirĩtu ũyũ, twacoka twatigana ũndũ tutagacoka no. Nĩ ndũkuona hau tũrona karĩ hatiroka wega, hatirĩ na rĩera rĩega na nĩ ngatho. Nĩ thayũ Njirũ itũ, mathaa ndĩrerwo magĩtũtengeretie mũno, no hena kaũndũ kĩrĩngĩ tũtangĩthiĩ ũtatũtarĩirie, tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũrĩtio mũno, na andũ arĩa morĩtie na makauga atĩ ũmataũrĩre na njĩra ndikandike ũhoro wĩgiĩ Nyakiambi na Nyakiambũri thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Nyakiambi nũ na Nyakiambũri nũ na maumire kũ na makinyaga kũ, na harĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩ harĩa Kasarani ũgwĩtwo Sara akauga atĩ na agakũria kĩũria gĩkĩ atĩ Kĩringi mũthuri Mũgĩkũyũ agĩrĩire kũhikia atumia aigana. So tũcokerie ciũria icio. Thayũ kĩũria kĩega mũno. Mũthuri Mũgĩkũyũ agĩrĩire kũhikia atumia arĩa ekũhota kũhũrana. Yes, mwiroreri wa KMTV tahiro ria ndeto muthenya wa umuthi ndetucereire andu megwitwo Sakaki Furnitures. Sakaki Furnitures makoragwo guku mwena wa Githurai 45 na gatagati ka Riflo na Kasmart Supermarket o makiri thutha wa Equity Bank no ya guku Githurai 45. Guku nikuo ngionera maundu mega ungigenda gukorwo ukiyendera giti, ukorwo ukiyenda kindu ta gitanda, ukorwo ukiyenda kindu ta mattress, oho na metha na indo ingi tugwita dining table. Nĩ njũĩ andũ aingĩ tũtimenyerete dining table na ũngĩenda kũmĩona gũkũ gwa Sakaki Furnitures no ũkorwo ũgĩkinyia gũkũ na mũkorwo mũkĩaranĩria nao, thogora wao nĩ mũbacĩrĩre, koguo wakinya gũkũ mũtingĩaga gũkorwo mũkĩiguana, na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria kana ũhoro makĩria no waranĩrie na mũndũ gwĩtwo Kĩrĩgĩ wa Ng'ang'a kũgerera namba yake ya thimũ nĩyo 0715 228 634. Kiambũri na Nyakiahũri no cio gĩtagwo Mũtaitura. Wa mbere kĩgongona kĩa mbere kĩa mũciĩ kĩambagwo nĩ Nyakiambi, kĩaretwo Nyakiambi tondũ
wambi wothe wa magongona ma muciĩ niwe ona niwe ũroraga maũndũ mothe ma mũthuri ona mũthuri ũkwenda kuoya ũthamaki wake oyaga na Nyakĩambi ũcio niwe wa mbere wa kerĩ nĩ ũcio wĩtagwo Nyakĩambũri kana Nyakĩambũri tondũ wa mbere ũgũragĩrwo nĩ thoguo na mbũri cia thoguo wa kerĩ niwe wĩgũragĩra na ti kũmũgũra niwe ũracagĩria na mbũri iria mwethete na Nyakĩambi nĩkweretwo Nyakĩambũri kana Nyakĩambũri tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ mũtumia wa mbere ndwahikagia wa kerĩ ũtaruithĩtie tondũ wa kerĩ wethagĩrwo nĩ Nyakĩambi ũrĩa kĩmwana gĩaku gĩkiuma itĩri kĩa mbere gĩkiuma kũrua gĩoka tondũ gĩtingĩtũngwo nĩ nyina niwe wacagũragwo agĩtũnge akĩhĩmbĩrie macenjanie nguo kana akĩhĩmbĩrie macenjanie nguo ũcio gatuĩka nĩ nyi nĩguo amenye atĩrĩrĩ kĩgĩaku kĩmenye atĩrĩrĩ nyina to nyina na nĩwe ũkoragwo arugĩte irio cia mũciĩ na nĩwe ũkĩheaga irio wa mbere nĩguo kĩhĩ gĩtikanakome na rika rĩa nyina kĩmenye nyina to nyina kwĩ ũngĩ woka mũciĩ ũrĩkũ na ũyũ woka mũciĩ ũyũ ũrĩa onacio wa marika make ndũgeke atĩa ndũkanakinye handũ ũtuĩke nĩ ũkauna mithi mũirĩtu kana mũtumia wa rika rĩa nyũkwa nĩ ũcio Nyakĩambũri etwo Nyakĩambũri na Nyakĩambũri nĩ ambũraga karũa keho ka iciarĩro harĩa gatũũra-inĩ kohoro harĩa ciana iciaragĩrwo nĩ ambũraga rũa rũu akaruoya agatuĩka nĩwe gũthiĩ na mbere na gũciarĩra mũthu tondũ rithathi cia mũthuri ithiraga akua mũthuri na no ahikie atumia 15 wa gatatũ nĩ ũcio ũretwo Nyakĩahũri etagwo Nyakĩahũri tondũ ahũranĩtie nyũmba ici igĩrĩ nyũmba cia hũrwo igĩrĩ nĩ Nyakĩahũri nĩho agĩaga gĩthaka twĩ thayũ tondũ nĩkĩo ũraigua atĩ hena Nyakĩambi Nyakĩambũri a nyũmba ĩrĩkũ Nyakĩambũri arambũra nyũmba ĩrĩa Nyakĩambi ambĩte nyũmba ĩrĩa ũũ nake nĩ kwambũra arambũ hena mwahũrania wa nyũmba irĩkũ agekĩra gĩthaku au nĩho araingĩrĩra atĩ nyũmba icio nĩ ithatũ hena gĩthaku hena wa kana ũrĩa wĩtagwo mũte itũũra tondũ itũũra rĩu atumia megũkinya 3 ũrĩa kwarĩ tene rĩakorwo itũũra rĩrĩ rĩmwe aingĩre wa kana atuĩkaga oka gũte itũũra rĩrĩkũ kũrĩte na ti kũrĩte atĩ kũnina ciana ici nĩ kũrĩte mĩrĩmo na mĩrĩmo tondũ mũthuri ũyũ no uge tũringĩrĩre ũrĩa akĩrũha harĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ moete itũũra na ciana ciake tondũ athuri a tene magĩaga ciana nyingĩ rĩ ta ũrĩa tũragĩa thaa ici rĩ nĩwe ona ti a tene rĩu nĩ ithuĩ tũcokete tũrĩ a tene magĩaga ciana nyingĩ maihũrie thĩ nĩguo rĩtwa rĩaku rĩtikanore na mathondeke mbarĩ tondũ harĩa tũkinyĩte reke ngwĩre Mũmbũi nĩ ũrakora niĩ ndĩ wa mbarĩ ya Gĩtitũ no ndigĩrĩri iria itigĩtwo nĩ mbarĩ ya Gĩtitũ rĩ nĩ nyingĩ mũno na niĩ nĩ ndarahũka o ũguo ndĩ na hinya wa kwarahũka rĩ ndĩ na hinya wa kũrengarũrĩra njuge atĩ guka ũcio wa Ngui guka rũciaro rwake nĩ rũkinyĩte rwa gatano tũrĩtanagia nake nĩguo tũhote kũrangĩra maũndũ marĩa matwĩgi ndiũĩ kana wanyita ũhoro wa Nyakĩambi Nyakĩambũri Nyakĩahũri na mũte itũũra hena wa gatano kũringana na ũrĩa wethete mbũri ũcio tũtigũtarĩria ũmũthĩ tondũ ndaigua mathaa nĩ matũteng'eretie mũno ũndũ ũrĩa ngwamba kuga ndeto itimataga ta irio na nĩ ikunderagio na irĩ ndaya nĩtũkaria mũthenya nĩ thayũ Mũirimũ na Mũnjirũ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũgĩtũihũrĩra thĩinĩ wa foi ũyũ wa KMTV tondũ haha noho tũkĩrugaga kĩrĩa kĩrĩ gitũ kĩrĩa tweyendeire na kĩrĩa twatigĩirwo nĩ maithe maitũ Mũnjirũ nĩ gũkũhe kanya uge ũhoro na ũtũhe namba ciaku cia thimũ nĩ tondũ hena mũndũ ũngĩkona hau ũguo sink yake nĩ ĩraita no ende ũgĩthiĩ ũka nĩ ngatho kĩgoaka harĩ Mũmbũi witũ nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge njĩtagwo Mũngai wa Mora Mũnjirũ wa mbarĩ ya Thirũ ũtungata wakwa ndĩ ũturi-inĩ wa maĩ ona rangi no hakaga
namba yakwa ya thimũ nĩ 07 111 19 59 nĩyo 0711 195259 na no nyende gũkĩgeithia athuri othe a thingira wa Kĩgotho na ndĩkĩgeithie maitũ Gũngũ maitũ na riri wake nĩwe wa Gĩcio harĩa arĩ na wa Mwaũra na nyũmba itũ na mwarĩ wa maitũ ona arata akwa ta Mbũrũ Mũcera ekũrĩa Katal Njeri harĩa Juja na nĩ ngatho. Nĩ ngatho cia mwanya Mwene Nyaga agĩthiĩ na mbere gũtuga ongerere mwana ũcio nĩgetha rũrĩrĩ na makĩria mũno Kamatimũ nĩ tondũ kĩrĩa Kamatimũ na kamena ũhiũ akĩona ya gũgĩtaha. Tũkĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai rĩa 45 thĩinĩ wa ũturi-inĩ wa mũthuri Mũnjirũ gwĩtwo Smaki Furnitures. Gũkũ nĩkuo tũrakũrehera ndereti ĩno ĩkĩrĩ live tũkĩrĩ mwena ũcio na Kĩrigĩ nĩ tondũ ũrĩ ũmwe wa anyitĩrĩri a gĩikaro gĩkĩ nĩ ngwenda wĩrĩre mũthikĩrĩria witũ harĩa mũrĩ ũrĩa mwĩkaga na namba iria mangĩmũnyita nacio na kĩrĩa mũgĩturaga nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũkĩone indo njega ta ici tũrakĩona gũkũ kuma gwa Smaki Furnitures. Thayũ mwĩrorerio na mũthikĩrĩria ngatho nyingĩ nĩ gũtũhe gũtũ kũkiugaga ũrĩ gũtũ kũmũ gatonyekaga ndũgĩra no kuororoa kĩingĩraga na indo ciothe ciayo ona ũgakora ĩcuhĩtie ngocorai. Niĩ ndĩ Kĩrigĩ ndutaga wĩra wa ũturi na wenjeri wa kĩrĩra gũkũ gwa Sakaki Furniture. Sakaki Furniture wa Mũnjirũ na nĩ tũrutaga nao ithuothe. Ũngĩenda gũkinyĩra wĩra wa ũturi wa itĩ, dining tables, indo ciothe cia furniture ona itanda, itĩ cia ofici no ũkĩnjarĩrie na namba yakwa 0715 028 634. Ũngĩbatara kĩũria gĩa kĩrĩra no ũkũhũrĩra onayo, bata nĩ ũkorwo na mũciĩ tũracoka tondũ kĩrĩra kĩa Ngai gĩtiendagio. O ũcio tũhete ũgĩ ũcio nowe ũkũhe andũ othe nĩguo tumĩrie mbere twĩ hamwe. Njokerie ngatho athuri a thingira wa Kĩgotho na haha thĩ nĩho tũteretangagĩra kũnyihia hwaĩ. Athuri acio Mwene Nyaga mende na maige matukũ maingĩ nĩguo tũkona kanya ga kwarĩria rũrĩrĩ. Mũmbũi TV yaku ĩrotherema na hote gũtambia ũhoro ũyũ mwega wa endwo nĩ irĩ na irĩri na nĩ thayũ mũthikĩria na mwĩrorei wa Nice TV. Ngatho cia mwanya gacokeria producer wakwa ũgwĩtwo Joseph Prince niwe ũikara na hau no mekaga sure atĩ mĩtambo nĩ yarĩkia gũkinyanĩra. Oho njokerie ngatho cia mwanya athuri othe a thingira ũyũ wa Kĩgotho na njuge Mwene Nyaga gũtuĩka wa kũmũtuga gũtuĩka wa kũmũrathima na amũkinyĩrie irathimo ciake. O nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twatuĩka agũcemania niĩ rĩakwa ndigĩcenjetie no Kĩgwa Kahari mũmbũi wa mbarĩ ya Ndonga njuge mũtugo thayũ nĩ thayũ.